Thutha wa gĩturwa kĩa Mwandiki Munene kiama-ini kĩa ANC gũkorwo gĩtigĩtwo theri kwa ihinda rĩa makĩria ma mwaka ũmwe mũhĩtũku, kiama gĩkĩ nĩ kĩihũrĩte ithenya rĩrĩ ũmũthĩ thutha wa kwamura Simon Kamau ithenya-inĩ rĩu nĩguo kuihuria ithenya riria riatigirwo kũrũmĩrĩra kwiyeheria kwa Barrack Muluka ta Mwandiki Munene wa ANC. Uchumi bora. Mutongoria wa kiama gĩkĩ Musalia Mudavadi augite ikinya rĩrĩ rĩonanĩtie mwerekera ũrĩa ta kiama matanyite kwoya rĩrĩ tũrorete githurano kinene kĩa mwaka ũkĩte, makĩria harĩ gũkuruhania akenya kuma ituri ciothe cia bũrũri thĩinĩ wa ANC mũgarũ na ũrĩa makoretwo magĩkuruhanio ta gũkorwo marĩ kiama gĩa gĩkabira. Walikuwa wanasema chama cha ANC ni Waluya tupu, ili waonyeshe kwamba sisi hatuna marafiki katika sehemu zingine za taifa letu. Leo nataka niwaambie hiyo porojo ikwishe, na imekwisha. Sura ya vijana kwa Kenya nzima kuonyesha kwamba we have the youngest Secretary General in the country. Kama ũrĩa nĩ wa kuma kaunti ya Murang'a nĩrĩirwo hĩndĩ igongona rĩrĩa rĩhanĩkire wabici-inĩ nene ya kiama kĩa ANC. Mudavadi akĩhinyĩrĩria atĩ nĩmeharĩirie ta kiama mbere ya githurano kinene kĩa mwaka ũkĩte gũkũ agĩthingata mbeũ njĩthĩ kwĩyumĩria kwĩyandĩkithia ta aikia a kura wona mihang'o ĩno yambĩrĩria mweri ũkĩte. Tulisema the party of ANC is going to become the party of the young people in this Kenya. And that is why we have sent the strongest signal that we are ready to work with the young people at all levels, including the highest level. This is the clearest indication that when we trust Mheshimiwa Musalia Mudavadi with our votes, and we trust our party to take over government come 2022, everybody will be part and parcel of Musalia Mudavadi's government. Ile membership ambayo inaweka, that is what is making ANC vibrant, and ANC is going to form the next government. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ kiama gĩa KANU gĩthiĩte na mbere na mĩhang'o ya gwetha ũnyiti mbaru ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa kiama gĩkĩ Gideon Moi akĩamba hema yake mwena wa gĩcũa-inĩ gwa thikũ ya kerĩ, na kũrĩa athiĩte na mbere kũhũrĩra ndebe ngwatanĩro yao ya One Kenya Alliance akiuga nĩmeharĩirie kũrutithania wĩra mbere ya gĩthurano kinene. Hapa hayuko mbali, sisi sote tunafanya kazi pamoja, sababu tuko na lengo ambayo tunajua vile pale tunataka tufike, na hakuna mtu afikirie yeye pekee ataweza kupika bila marafiki. Uchaguzi ambaye inakuja, mjue ya kwamba chama cha KANU itasimamisha mkombeaji ya kiti cha urais. Girivotera Kameme TV, Jitagwo Mwaura, Wagunya.